Maabitha a ũthuthuria kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joyce wa Maitha thutha wake kũiya mwana wa rũkenge wa thikũ 5 mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika. Lia sana sana usiku mzima nikikumbuka niko na kidonda naumwa, mimi ni wa CS. Nikifikiria ni Good Samaritan ameniambia tuende kwa nyumba anisaidie kubeba mtoto. Kũringana na Dorcas Kivuva ũrĩa nĩ nyina wa kana gaka karĩa gaciarĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5, kairwo nĩ mũrata wake ũrĩa mamenyanĩire mũkawa-inĩ ũmwe makĩnyua thubu taũni-inĩ ya Thika na kũrĩa Kivuva arĩ na nda ya mĩeri 7. Tukaongea na yeye, tukaanza kushare mambo na mabwana. Nikamwambia hata mimi niliachwa hii mimba ikiwa na mwezi 1, vile niko na wakati mgumu. Ũrata wa aya erĩ nĩ wamatire kũrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ aheire Kivuva thimũ ya moko ĩrĩa yamahotithagia kwaranĩria kuona nyina wa mwana ndarĩ na ũhoti wa kũmĩgũra kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa wamũkũrĩire maitho. Wakati nilienda hospitali sikuwa na mtu wa kunishughulikia huko nikiwa huko. Yeye tu ndiye alikuwa anakuja. Na lakini shida yake akiniambia jina hii anarudi ananiambia jina hii. Lakini tukiwa pale kwa ward hapo Thika Level 5, kuna mama alikuja hapo akamuuliza, akamuita jina lake wa Maitha. Akamuuliza, wa Maitha, umekuwa ni uko na mgonjwa huku? Huyu mama kuiba mtoto akashtuka juu jina ile ananiambianga si hiyo. Akamwambia eh. Lakini kwa hiyo kamera nini hiyo ipo hivyo alilipa na M-Pesa, jina ilikuja Joyce wa Maitha Mwaura. Hĩndĩ ĩrĩa Kivuva atanaheirwo na mwana thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 nĩho mũratawe agĩire na mweke wa kũmũtangĩkĩra na kũmũruta thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wake kũrekererio na gũcoka kũmatwara mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Thika kũrĩa ranji, na haha nĩho etharire na mwana thutha wa nyina gũthiĩ gwĩthamba moko. Hapo kwa hiyo meza hoteli tuliingia, kulikuwa na mwanaume alikuwa ameketi hapo. Sasa huyo mwanaume mimi simjui ni mgani, na wanakaa walikuwa wanajuana huyo mwanaume. After tulisafiwa mimi nikakumbuka nimetoka hospitali nikaenda kunawa mikono. Kitu 5 minutes sasa nikasema hapana, acha nimfuate. Kumfuata alipotea. Kumbe gari ilikuwa imesimama hapo. Kũhana ũguo mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ ahobanĩirio thikũ 2 arĩ mwena wa Kambiti kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa nyina wa mwana kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Wamama kadhaa Good Samaritan kama huyu rafiki yangu wakakuja wakaniambia kitu ya kwanza hatuwezi mshika, tuende polisi. Tukaenda polisi tukaripot, tukakuja the following day, then tukapata polisi wakaanza kufanya kazi. Tukakuja police station Thika, polisi ikaanza kufanya kazi, wakatrakiwa, akapatwa, then akakuja na mtoto. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde DCIO kuma mwena wa Thika Joseph Thuvi nĩaugĩte marahotire kũhobanĩria mwĩkũĩrwo ũyũ thutha wao kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Tunaendelea kuonji mwenye tumepata na mtoto ndio tuweze kujua alikuwa na nia gani. Kamera ndio CCTV zimeweza kutusaidia na pia uchunguzi mwingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.